tondu njaragia mukanuma kuria ingĩenda kuga nĩ njaragia mukanuma na ndogĩte mũndũ mũgĩ nĩ akanyita ciugo ciakwa na nĩ marĩiguaga ũhoro ũrĩa ndĩraria na nĩ njugĩte maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ngĩenda mũshare na mũlaiki na mũshare nĩgetha hote kwarĩria andũ marĩa aingĩ manyite ũhoro ũyũ. Tũngwaria kwa ihinda rĩa ndagĩka 10 na angĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna irio riko ndagatige itigagĩcure, ndingĩenda igĩcure. Kwĩna maũndũ maumĩrire mũno mũthenya wa ira gũkĩgĩa bypass, na breaking news iria irathiĩ na mbere nĩ kuonania Magi wa Mĩtumba twathomaga nake kũrĩa bypass, gwatuĩka Magi wa Mĩtumba nĩ oragire mũthuri wake, na ciugo icio nĩ citambĩte kwĩ blogger imwe na ingĩ igathiĩ cihiana mĩhuhu, na nĩho ndoka hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkiria the air na kana gwĩka maũndũ merĩ matatũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Magi wa Mĩtumba nĩ arĩ rĩtwa rĩega, Magi wa Mĩtumba ti mũũru na Magi wa Mĩtumba nĩ mũhonoku mũndũ ndangĩkĩreka hate. Magi wa Mĩtumba nĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere, my friend. Mũthĩ nĩ hũrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno makĩnjũria Magi wa Mĩtumba nĩkĩ ekĩte, nĩkĩ gũthiĩte, nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke nĩ athecire mũrũme na aramũraga kũrĩa bypass. Magi wa Mĩtumba twathoma nake bypass na ona rĩu no mũrũmĩrĩri wa kũu, koguo nĩ ndĩrenda gũkiria maũndũ mamwe. Nyambe heane pole ciakwa kwĩ mũtungatĩri wa Mombatha ambaye ni my friend hamwe na family yake hĩndĩ ĩno kĩraumĩrwo nĩ ũhoro ũcio mũũru. Nĩ ndĩrahoya pole na nĩwona tũkĩrorete mambura ma Christmas, family icio igĩe na hinya na ciũmĩrĩrie. Ndeto icio ndirĩ ndĩraciaria kuma ira na nĩ ndaheana pole. Njoke heane pole ciakwa kũrĩ mũrage Modern Furniture, mũrata wakwa ena nduka harĩa mwena wa Nairobi. Ndinahota gwĩkinyia ndiuma hakuhĩ tondũ tũrarĩrĩa kũrĩa Narok East tũkĩheana indo, ndinahota gũcoka ndakinya ndĩmũcerere Nairobi. Nyambe heane pole nĩ ũndũ wa mwaki ũcio ũraumĩrire, no nĩndaigua thitima nĩ irorĩte mwena wa Ruiru, koguo no korwo mwaki ũcio ũracũngĩrĩirio nĩ thitima, tondũ nĩnguona comment makiuga andũ kũrĩ andũ a Ũiru, kũrĩ andũ akĩ, no ndikĩrĩ na ripoti njiganu ya mwaki nĩ wakĩ na ndingĩkĩaria, no niĩ no njĩre mũrage pole na ndĩmwĩre Ngai no ũteithagia andũ ake na no marathimaga na no maheaga kila kĩndũ. Mũrage Ngai nĩ egũkũiguĩra tha, no ndakũhoya ndũkanagere njĩra ya mũthiũrũrũko. We Ngai akũgererie njĩra ĩrĩa nũngarũ nĩ tondũ wĩ mwanake mũnini na wĩ mũrathime, na ndakwĩria niĩ ndĩna kĩhara na wĩ na kĩhara mũrage, na we mũnini kũngĩra na niĩ ndĩ mũkũrũ. Nĩ kuonania we wĩkinyia mĩaka yakwa ũkorwo wĩ mũtongu mũno na tũrakwendithĩria ũtonga mũnene, na mwaki ũcio ũkire tu no wa ũkwenda ũkuonia tondũ ũtarĩ kũndũ ũngĩthiĩ, no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũgũthiĩ, na maũndũ marĩa mangĩkuma na thutha ndahoya matikanakume, tondũ nĩ kũrerwo 1 2 3 andũ matingĩaga maũndũ mangiuga, angĩ makauga Maathai aheo njohi arie ma. So mũthĩ nĩ na mandĩraria mũthĩ ngwaria tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ, no nĩ kwamba gũkiria the air. Nĩ ko thauti itũ nĩ ĩrakinya mwena wanyu wega, no mũtwĩre okorwo nĩ mũratũigua wega, okorwo nĩ mũratũigua no mũtwĩre, okorwo thauti nĩ njega no mũtwĩre, okorwo thauti nĩ ĩroka wega no mũtwĩre please. So watu wanasema nikuja niambie watu ukweli. Mũthenya wa ũmũthĩ mĩario ya tũkwaria haha nĩ mĩario ya kuga twĩcunge na twĩmenyerere, na maũndũ mau ũrona makiumĩra ma magegania. Nĩ njaririe ciugo nyingĩ, kũrĩ maugire nĩ depression, kũrĩ maugire nĩ kũgũrũka, na niĩ ndiarĩ na depression kana ngagũrũka nginya ngĩthiĩ thibitarĩ Mathare kũrorwo kana ndĩ mũgũrũku, no nĩ njokete ngakora ndirĩ mũgũrũku, no andũ marageria gũthũka, no ũndũ ndageragia kũheana, na rĩrĩa ndaheana ũhoro ũcio ndahoya ndeithie andũ mamirioni ma andũ, na niĩ ndirĩ mũkĩgu na ndirĩ mũgũrũki, na I'm not a coward, ndirĩ guoya ũguo andũ meciragia,
na utire muteti kiguoya reke ngwire maundu maria tucemanagia namo ni maingi muno na andu angi maona magia na followers aigana ona Ivan kwina mutumia uyu wi Nigeria etagwo Johnson do to Johnson something Jonia umuthe na followers milioni 14 na andu angi mena followers ya Facebook 900 marona thitari yao so muthe ndikwenda maundu maingi kwenda ukiria theya ya gikuo kiu kironekire bypass na ndikwenda uciariria tondu riu icio ni nginyu thibitari kuri me thibitari muthe ni hindi au mathiete tha ici no ri oge no muthuri wa Magi wa Mitumba ni kwenda twari oroyo wa ma kwa tu kama wa Mitumba ni oragire muthuri wake na Magi wa Mitumba rito yake ni andeithiria andu na Rockquist aria mahingurite Mitumba no ma supply agira ciana iria ndoire cianjagie kwendia Mitumba koguo ria njiguire ni undu cio ni mwanikire ni ho ndengerire na ihenya muno ngikuhoya murori wa kamera okorwo no uhote kugucia kamera yo nigetha tugeithio ni Magi wa Mitumba tugeithio ni Magi wa Mitumba Magi geithia andu urega eroreri ndiri na uru family yakwa ndiri na uru na ndeto icio muraigua muhetwo ciegie ikuo na njuragano ni ndiciui tondu no muthe ngiri na muthuri wakwa ri ni mugukimuona amarecia ni muhuruku ti muhuruku kurajega atiriri murahingicania muthuri waku mukihura mbuthu uraga mbuthu uramuhura kahiu kada ana gutire higo yake hutie aria maweko yatuhio ni ndioi ndeto icio ina mbuthu ciakwa ndihuragira o kahora horeire aria manju Woro atuhio na higo na whatever me I don't know about that. Koguo undu tocio nduiguite mucenene na kona mihahi andu ni ndimioe murori wa kamera uyu ni witagwo Magi wa Mitumba uria supply Mitumba no ndeithirie andu ona kona Rockquist ona guku kundu kuingi Ruiru na kuria kungi ni amateithitie na Mitumba na njira nene muno riu andu marauga atirira ati Magi wa Mitumba ri na noe wa njiru ri na ati we ni agurukitie muthuri wake mundu mukimurora iti mutirone fresh mind koguo itagulu no wega andu matie kwaragia maria atariho ni wega mundu akaragia kirio na andu ingi ni mari namba ciakwa tondu online ungijetha mundu ndungikinjaga ona andu hagwamba kuhunjia ndeto mungirambire uria angirambire kuhurira thimu ndakena muno that evening ni mathai ku reach out na njira uria kurathi ni ona ndikui no nigukoretwo nderwo ni andu erigiri atatu no ndikumenyete muhu ucio uthiete to that extent koguo arasambaza ni ekuona muthuri ari haha ni mukumuona thengio muno reke ndimwire muthuri haha agitariria wega na agitwire no tuwe turi atatu hatire na thina no tuwe turi atatu to thauti ni mekuigwa muthuri mwaki kana thank you very much ithuĩ nĩ tũtikĩrĩ influencer kana blogger koguo ithuĩ no kwaria twaragia maũndũ andũ makanyita wa kũnyita akanyita ũrĩa ũtekũnyita aikare hii bado iko sawa tu sina shida tuko sawa sawa kabisa iria andũ hwaĩ-inĩ no kĩmero watinda atĩ eroreri mũrĩega hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ ndatinda wega atinda ũmarĩmia no hwaĩ-inĩ ũmũthĩ o rĩu gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ twanyita riboti ndĩ mũhurũkie na niĩ gũtirĩ ona higo wa kũhutie ndĩrĩ handũ ndũrĩ gate B yakwa nĩ express ndaigua ũrirwo kada ndĩkĩrĩ haha nĩ mũrona ũrĩa inene nĩ ũngĩagĩria eroreri no mere atĩrĩrĩ andũ ahora arĩa page ĩno ya Honorable Jeff Mathai ũmere wĩtagwo atĩa na ũikaraga kũ niĩ njĩtagwo Wainaina na njikaraga bypass nitwake ndio ni uria urahũria mũbira kũrĩa Ruiru secondary mwĩna athuri arĩa angĩ kamũbira ndĩkendete kamũbira no endete ndĩ supporter wa Manchester United ĩni that is great hĩndĩ andũ marakiuga kũhurũkio ndĩrakĩhurũkio nĩ mũbira ndĩreroragĩra ĩrarĩ timu ĩrĩkũ Man City kwanũra kũrarĩ kũru no wega gũkiria theya na Gloria okorwo nĩ screen tũkaihũria screen-inĩ ũtige kuona ũkenu tu hau please
Amatonyihe tia gwitigera indo ici tutiri njohi turanyua icia mauga nĩ turanyua nĩ cai turanyua koguo reke tuiganie screen-inĩ thank you pio ona kwa ndo tutiganĩire that is akie ngĩokoya yo nĩ arehoria nĩ sawa no njega ona ũguo nĩũratuona wega eko nĩũratuona wega nĩ sawa haya thank you rĩu rĩ Magire kũratuĩka nĩ akũhũria kahiũ kanda arahũrĩte rĩera igũrũ rĩu karahĩtia tondũ niĩ ndirĩ handũ ndĩna kĩrema kĩa mũndũ nawe na Magi mũtigianaga tũtirĩ twagiana na mũrĩ arata mũno nĩ twĩrokagĩra gĩkomba tũkendia mĩtumba yes toga twaimĩra mũndũ akamenya kana nĩ mbũthũ ekũhũra kana nĩ gacai ekũnyua gũtirĩ thĩna inyuĩ tũkeinũkĩra inyuĩ no nginya mũgaikara nginya rĩrĩa mũkahonoka thiaga tũrĩ o ithuerĩ ũratuona tũrĩ atatũ Maathai ndiĩ ndamuona by the way ona ndagwĩtĩte kabũri gwakwa mũkire mũrĩ o erĩ nĩ mũrĩ arata akwa mũno na ũhoro ũcio nĩguo ũhutirie no he bata andũ makĩanjĩrĩria rumors makamba gũ-confirm na andũ arĩa involved au nĩ ndĩmũhũrĩre thimũ nĩ arata akĩmworia inyuĩ mũraigua ta ndĩraria ndĩ mocarĩ tondũ marakĩhũra gũ-confirm kana ndĩkĩrĩ mũkuo nĩma rĩu ndeto icio andũ marahũra cia mũhuhu mamenye nĩ ndĩrĩ okuo ndirĩ na ũũ na nĩ ũrega mũthuri wa Magi njuge nĩ ateithagĩria nĩ akoragwo na sponsorship ya Korea nĩ ateithagĩria andũ nĩ andũrĩire andũ a Korea gwitũ bado kuma na Rockquist arĩa maramenya gũthoma wega Korea na nĩ njũĩ kũrĩ andũ me KU magakorwo magĩthoma Korea na maũndũ marĩa mangĩ koguo no wega uge no ũsupportaga andũ no ndeto icio nĩ cirakugio nĩ cia mũhuhu nĩ tũheanaga sponsorship ya gũthomithia ciana wĩra wa fabrication ciana iria tugaga atĩ nĩcio igwĩte thukuru ũcio mwana wĩna nĩwe twendaga tondũ mwana ahota gũkorwo mabuku nĩ maramũrema gĩthomo kĩa mabuku nĩ kĩramũrema no kĩa moko nĩkĩo angĩhota koguo kwa ihinda rĩrĩ tarĩu ona twĩna sponsorship tũreka na ĩkorwo sponsoretwo nĩ thirikari ya Korea na our next class ĩgakorwo ya February kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩ kĩa February so we are in the process of recruiting na tũrecruita ciana cia thĩni mũciari wĩhotete tũtimuoyagĩra mwana koguo twambaga gwĩka assessment tũgathiĩ gwa cibũ agatũhe ciana iria thĩni mũno tũgathiĩ kanitha-inĩ tũkahe ciana iria thĩni mũno gũtuĩka ciaca itikĩagaga ciaca itiagaga no ciana tũracithomithia na mwana ũrĩa wahĩtũka wega nĩ araheo scholarship agathiĩ Korea agathiĩ kũbatha education koguo kũgĩa Kenya ti kuga atĩ ndũngĩ excel nĩ ũkũ excel na maũndũ mangĩ ĩni thank you ndakena mũno tondũ mũrũgamaga na andũ ngwenda kuga atĩrĩrĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario na kuga atĩ Magi wa mĩtumba nĩ oragĩte mũthuri wake na kahiũ gũtirĩ tondũ ta ũcio no thĩinĩ wa ũhoro ũcio ũhanĩkĩte thĩinĩ wa bypass nĩ ũmũhutĩtie hanini tuge ũhoro ũcio nĩ ũtũhutĩtie yes na ti hanini nĩ ũtũhutĩtie na njĩra nene yes tondũ harĩ andũ me thibitarĩ na tũkĩrĩ related somehow no nĩ tinie involved ucio acio nao nĩ andũ agima ũrĩa kĩrĩa marorania na kĩrĩa tũngiuga nĩ pole sana nĩ ũrĩa kũrahanĩkire yes na arĩa arwaru mahoere kũhona kwa narua one nĩ our daughter nĩ our daughter nake mwanake arakĩrĩ boyfriend yake rĩu although tũtiramũĩ personally no nĩ kũmũigua tũramũigua no tũtiramũĩ personally we are very sorry pole sana on behalf of the other family nĩtũraigua twĩ sorry mũno for the loss of the son no tũtirĩ twamona ona mbica ciao tũtirĩ twamona kana kuonio no nĩtũkĩũĩ mwanake ũcio nĩ ararĩ na aciari condolences to the family for the loss of the son na gũtirĩ mũndũ ũngĩrendire gũthiĩ ũguo
onokorwo tutire turama reach out tondu na ithuĩ tũrĩ amaku still in shock nĩ tũgiĩkĩte mũno tondu na ithuĩ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa tũtangĩra imagine even the friends to them ũndũ ũrahapenire ũndũ onao matira ona nginya neighbors nĩ maraigire matirĩ mona ona mahĩtanĩtie ona hanini so we are very sorry na no hoe mũhera ũcio kinyĩre aciari acio onokorwo matiũĩ Gĩkũyũ ũrĩa kamakinyĩra tondu live nĩ thiaga na njĩra nyingĩ yeah. Thank you very much. Ndakena muno no wega au no gutukunda ukiria ati Magi wenda ri handu na cirora ati utindakihura thimu because ana chi live ugitinda ukihura thimu to ni urona andu me live that is not a good to live na thimu cito kogo te utinda ukihura thimu to kahura no kahura eno ege that is not fair tigana thimu chana simu mingi because if you watch mtu akiwa live acha akimaliza atakupigia unapiga simu za kwanza unapiga za pili hiyo ni kiberebere na ni mbaya sana so do no gusagusia au no ona kamera unayo okay so unaweza leta tu karibu na ili tuweze kumalizana na hii maneno ndiye na maundu maingĩ muthenya wa umuthi ikenda kuga mimi no kuhoya ndakiugua nĩ ndaheana rabirabi zakwa kwĩ pastor wa Mombatha nĩ friend yakwa na tutikiwe maundu mo marakinyire hau neke ni shiro bado wewe tumuere to igore ara uthoko ena ngeithi so kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ ngũmũhoire rabirabi ciakwa ahurũke wega na nĩ wega ako depression nĩ real kana kũrahanĩkire ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ fulani mũndũ ũcio nĩ agĩrambĩte wĩtwo na ikari othe no rĩu maũndũ mau nĩ maramakania tũtingĩaria tondũ tũtiũĩ nĩkĩ kĩrahanĩkire so indo ta icio niĩ ndikwarĩrĩria andũ acio marauga heo njohi ahote kwaria ma niĩ ndikaria ĩngĩ tigeo ndarĩtie na hatirĩ na mengĩ ĩho tigeo ndarĩtie koguo ndirĩ na ũndũ ũngĩ marauga heo njohi no cirũre kĩahũra ngĩ mũhũri njorua nanyita so maũndũ mau ndingĩenda gũcokera maũndũ mau na ndingĩenda kwaria maũndũ mau no mũndũ wĩ matũ nĩ anyitage na akaigua no kĩrĩa ingĩhoya nĩ andũ aitũ magĩe na ũgĩ macokerere nyũmba cia Ngai na andũ mangĩhota gũcoka nginya kũrĩa maumĩte no meke wega mũno kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkĩa bata koguo rĩ mũndũ manyite ũrĩa ndauga andũ nĩ macokerere Ngai andũ nĩ matige kwĩhonia maũndũ marĩa matagĩrĩire na mũndũ kũrĩa athoma tene angĩcoka is the best thoma kũrĩa wathomaga to maũndũ mamwe mangiumĩra no marigithie rĩmwe niĩ kĩrĩa ingiuga no ciugo ici mũthuri aikarĩte thĩ onaga kũraihu mũthuri aikarĩte thĩ nĩ aragĩria rũrĩrĩ na niĩ ndĩmũitĩrĩria maguta ma kwarĩria rũrĩrĩ ndĩmwaragĩria mũkanuma ndauga nĩ ndahoya mwera mũkanuma tũnua twanyu tũihũrire rumi ona tũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩciragia ũhoro wa Maathai ndamũhoya mũgĩe na tha nyingĩ mũgĩe na ũhoti wa kwĩmenya inyuĩ ene inyuĩ hamwe na ciana cianyu mũtikanagere njĩra ya mũthiũrũrũko ndamũthaitha andũ aitũ nĩ ndĩmwĩra ũrĩa kũrathiĩ